Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. No ndĩrakiugĩte korwo ndirĩ mũtungatĩri. Tũrĩandĩkaga agreement. Warĩkia rĩ, ndaga gũkũrĩha mbia ciaku hau ngĩenda ũgacaina ũnjũrage. Na ni waga kũrĩkia rĩ, ngũrage. Korwo tũrĩ mũtungatĩri. Tũrĩ mũtungatĩri. Nĩgetha twathiĩ igoti-inĩ rĩ, ndikoho maica nĩ hakonekana harĩ ũndũ twaiguithanirie we nĩ ũtekire atĩa. Ndũge tũmeciria itũ mũnabii atĩ ndũgeragĩra mathĩna. Nĩ gũkiragiraga. Nĩ mũno ũkĩhũra thimũ rĩ, ũhũraga thimũ stress-inĩ ingĩ. Ũyũ bũrũri to Ruto ũratũma ũgĩe thĩna. Kwĩna ngũrũki aingĩ mũno. Nĩ mũndũ ũthiragiuga nĩ Ruto kana nĩ Raila kana nĩ ki. Bũrũri ũyũ nĩ mũthogothanũ. Na ndamũrire bũrũri ũyũ tũgũikara tũrĩ andũ atukanĩre. Nona after thikũ ithatũ na ngoma icio Ngai aromona maceitani mau mokire makĩrenga waya ĩrĩa ndagũrithio njerũ rĩ makĩrenga. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. So, mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you nĩ ũndũ wa wĩyo subscribe-ĩte. Asante sana nĩ gũtũma tũkinya hau tũkinyĩte. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Arĩa maroka Kenya, ngatho nyingĩ mũno, na arĩa ona makĩrĩ kũrĩa nja wa bũrũri, na arĩa maroima nja gũthiĩ nja wa bũrũri, mwathiĩ kũrĩa mũtikariganĩrwo nĩ ithuĩ, mũgathiaga na mbere na gũtwĩrorera, na mũno makĩria na gũtuĩka atĩ nĩ mũra intervene thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka. Na heane pole kũrĩ tũirĩtu twĩrĩ tũrata twakwa mũno twĩ haha Rwai, tũrĩa mamu wao arakoretwo kũrĩa Saudi Arabia gĩthũkũma mĩaka 13 na aracoka arakua nĩ breast cancer. Nĩ nĩ ũcemanĩtie na kesi ĩyo kũrĩa social media, na nĩ tũrageria ũrĩa wothe tũngĩhota nĩgetha mwĩrĩ wa mami wao ũkorwo ũkĩrehwo Kenya. Na pole sana kũrĩ twana tũu tondũ baba wao nĩ erĩga gũkua last year, rĩu ningĩ gũcoka kũ lose mami wao in such circumstance is very unfortunate. Na koguo tũka kĩmera pole hamwe na arĩa marathũkũma kũrĩa nja. Ngai witũ aromũgitĩra, aromũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩnjũĩ tũ Reverend Maina haha nĩnjũĩ nĩ agũkorwo akĩhoya nĩ ũndũ wanyu mũrĩ nja wa bũrũri. Nĩ ũru mũno mũndũ agathiĩ mĩaka yothe gũthũkũma agacoka handũ ha kũinũka mũgima akainũka ithandũkũ. It is very painful, especially nginya kũrĩ ciana. Kĩu ti kĩo kĩarĩ gĩtuĩke mũico waku, na Ngai witũ aromũhitha na amũgitĩre mwĩrĩ thĩ icio cia nja. Tabarĩra nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center nĩ ũndũ waku we ũraka, na no nyende kũmenya hihi ũraka mwako mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ apartment, hihi nĩ kanitha ũraka, ona kana nĩ go down ũraka, ona kana
maybe ni mucio waku wa guikara hine flat roof uraka, tokoro hihi ni mukawa uraka, ona no korwo ni thibitari, tokoro ni bengi muraka, maybe ona no korwo ni petrol station kana ni cukuru muraka na ni mubataire gwikirirwo Terrazzo, ngutuma kuria kwa Express Terrazzo Center na nigukuhe namba ciao njoke ngwire hari ungimona na ni juma tigukurihiye mbeca nyingi na nimegukurutira wira mwega, ngutuma kuo hari Eastern Bypass iri ya Kamakis o hari handu hetagwo Karuguru mita 200 kuma RFH Hospital, na nigetha ikorwo ni ukwenda gukorwo kana hihi ni hororete gwikirirwo Terrazzo kana ona ringi ni hindi urambiria gwakana ni uramenya nyumba yaku ni gubatara gwekirwo Terrazzo, ni ngwenda warie nao o gatene nigetha mubangane uheo discount iri uraheo machere site yaku na nigetha makorwo uko wina knowledge ya ni ta mbeca cigana ugakorwo ukirihio no nawe ukinyite ho ha gwikirirwo riu ni wega waranirie na ukuhetukira na beno 0798 333 0798 ni wega umahurire thimu nomero igogwa Barothi wa Thayo TV na no wende mukorwo mukirutithania wera na ningi no wega magichere site ni yaku mone ni kuna gutire handu matangioka thini wa account ciothe 47 mego kwenderia material macoke makohe mafundia gugwikira installation na no wega gukuririkania mari na rori ya gukurehera material icio nginya site na koguo wira wothe megutigirira no warikirira na magitigirira ni wira mwega koguo Aikondi ukumenda mahurire kwetukira 0798333000 kuria mwena wa Matu tena broti 16 ikomeire rami courtesy of Golden Dream Lands and Properties Limited na mundu wetwo Fred Kahura tu niwe director aranjirire ici 16 ni cia andu aku Barothi mugundo ucio ukomeire bara ya rami na no gaguririkania ati ni exactly 10 minutes kuma Matu town waria waigirira haria Kivandi ni Masinga bypass toro uguo mukiro uyu ungi wa bara a walking distance ni ukuona mukawa munene muno makiri ureto Travelers Tree Resort 3-star hotel ikuru binya kwina swimming pool na toro uguo thiti megereire ha bara gatakate ka maundu maingi maria makiri haha koguo no wega gukuririkania ati broti cine cia 50 by 100 taito nginya ni tukuonetie ciothe itayari ciothe 16 na turendia 400 cash urihe na mweri umwe kana installment 450 urihe kwa ihinda ria mieri 3 deposit no ciringi 100 mugende gutoro site visit it is well and available kire weka ni kuhura na beno ya 0798008008 0798008008 kana 0727004455 okay inbox kwikirie mafu na nigetha wigwatire handu ungita haku na ni handu hega muno makiria akyo mugundo hutetie highway ko kana hutetie bara ya rami koguo ne kuga ni handu ungihota gwika kaundu both commercial and residential mahinda mega ngoro ngikaribisha Reverend Maina wa OTC no wega nguririkanie hindi iria wagia na indo ta title deed na document ciaku cia bata indo ta driving license indo ta logbook indo ta certificate cia kucia mithemba oro yothe ni twendagia kindu gitagwo safe box koguo no witie safe box na ni tugukurehera haria hothe uri twina sizes kuma 30 kgs ginya 120 kgs na itire na goro actually safe area nini irambia na 25 guthi uguo na iguru koguo iko ni ufatairio ni safe box no tukurehere ginya muno moina waku ni twikaga delivery na tutingenda twike ati ni urate documents baadhi ya birth certificate ya mwana ni orire logbook ni orire title deed ni orire kana ni arirwo ni mbia kandu ikuria waigire kana ni ahire kana ni aureirwo maya mothe maragitirwo ni safe to no waterproof na ni fireproof ina shafikiri na digital lock hora na bendo 0798 008 0798 mahida mega ngoro gikaribisha Reverend Maina wa OTC karibu sana. Asante. Nakena gukuona? Yes. Thank you muno. Ane ndakena muno ni gucemania. Niguo. Ngai wa mwa kurathime. Amen. Awike maundu mega. Yes. Yoke ngeithie mwiroreri witu. Juge ndakugeithia na ngethi ciendo mwathani. Ni ndi mwega ndi na uru. Yakwa ndi njega. Niguo. Na ndigikoretwo na thayo wa ithe witu. No horo cio kire mwega. That's good. Itanamba kwaria kiugo kia Ngai kana uria Ngai ekundeithia ngikumenyithie uria nyonekanaga. Yes. Na mbere ona itanauga uria nyonekanaga. Ngwire ati mweri 27 mweri wa kenda September
niguo tugakorwo na kihinguro kinene muno gia kanitha haria bypass ya Rwai. Na nĩ ndĩramunyita ũgeni we wanatũnyitirĩra gwaka kĩgongona gĩkĩ, ona we ũtarĩ wahota rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga kana njĩra itiganĩte, tũramunyita ũgeni inyuothe mũgetĩkĩra gũka, na nĩ tũgakena mũno ũkĩgaya kĩrathimo kĩa mbere gĩa kĩgongona kĩerũ. Koguo mũthenya wa mweri 27 nĩguo tũkaria kĩrathimo kĩa mbere thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Na tondũ Ngai nĩ augĩte kũrĩ andũ akarathimĩra kuo rĩ, na mambararie mũno rĩ, na angĩ mahonere kuo rĩ, na angĩ nĩ akamaninĩra macira rĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ ũtwĩrorere wĩ Naikuru, wĩ Mombatha, nduke wĩgĩrĩre kĩrathimo, tondũ kĩrathimo nĩ kũgĩrwo kĩgĩragwo. No Ngai no akĩandacandi mũndũ wĩ njaĩ, tondũ nĩ arona nĩ maharĩ ona thĩna ndũrĩũka na ngari nĩ ndege, ndũgĩtũme andũ anyu kana mwana waku kana mũciari waku na ona kana Laikipia kana Mombatha, we tondũ ũngĩhota gũka wĩ kũraya rĩ, tũma mũndũ wanyu nĩguo. Yes, kwanja we wana participate gũcangĩra gwaka, tũma andũ arĩa moka marangithie magũrũ. Ma tondũ niĩ nĩ ndaigua atĩrĩrĩ, mama kwĩna maũndũ Ngai arenda gũkarathima andũ namo. Ndĩrona mũndũ rĩngĩ areka ithabu nĩ ngathiĩ kana ndũmane. We thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, reke ngwĩre andũ maimaga Mombatha, makaima Lamu, magoka Huduma, makaima Busia, angĩ magoka na ndege, angĩ magoka na mbathi, angĩ mararaga gũkũ. Ona okorwo kũhota gũka ũtukũ, arogwo ũgĩũka wĩigĩrĩre kĩrathimo. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ kũrwara kana hakorwo hena ũndũ wĩho ngĩrigĩrĩria, tigĩra nĩ watũma ciana ciaku mũke menyitĩrĩre rũthingo rũu, twarie kĩrathimo kĩa Ngai. Na niĩ barothi ndĩraigire niĩ ngwĩta andũ tondũ nĩ ndĩrahanaga kĩgongona ta nĩ tondũ wa rĩera ũrĩa rĩhana rĩa bũrũri ngakiuga atĩrĩrĩ, kagĩta ũyũ ndikamwĩta na Suluhu angĩenda gũka rĩ nĩ oke, tondũ niĩ reke ngwĩre barothi mũthenya wa iyo niĩ ndĩrarĩirwo na mũgambo ma, tondũ tarĩ studio ĩno nĩ yaku nĩguo, no ti yaku wĩ wika. Kwĩ andũ ũrutithanagia wĩra nao, no ngĩmahingĩra mũrango ũyũ kwĩ maũndũ yo ũtangĩhota gwĩka. Tũka gũceta kamera anga we wĩra waku nĩ ũceterwo kamera ũke uge ona we ingĩkũima kamweke ndingĩikarĩra hau, ndingĩũkĩrĩria haha njikarĩre haha na njikarĩre hau. Nĩguo rĩu rĩ niĩ ndĩiguire mũgambo wa njĩra atĩrĩ kĩgongona kĩu rĩ ndakwaririe na mũgambo na ngĩkwĩra kĩgongona kĩu nĩ kĩa andũ akwa. Rĩrĩa makoragĩra kũu mateng'eretio nĩ thũ, mĩrimũ, macira, makinya kũu rĩ ngamahonia. Nĩ niĩ ndakwĩrire nĩ ngathura andũ arĩa megwaka kĩgongona ũtoĩ kana no ũkinye hau. Mũgambo ũranjĩra atĩrĩrĩ kĩgongona kĩu hingũrĩre andũ othe na ndigathikĩrĩrie mĩgambo ya andũ ũrĩa marauga. No igua atĩ tondũ kanitha no yende aya moke na no yende aya matigoke, Gen Z no mende aya moke na aya matigoke, mũtongoria no yende ũyũ ndagoke nĩgetha we oke. Ũrĩa ũkũigua ndakahota gũka rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ mũna rĩ ndwĩtĩtwo nyũmba-inĩ ĩyo. Niĩ njĩtĩte andũ ona Raila nĩ egũka, ũcio wamwĩta ũ Suluhu ona akĩigua nĩ egũka, tondũ Ngai aranjĩrire kĩgongona kĩu nĩ gĩakwa, na mathĩna marĩa mothe mekuo rĩ twamatwara kĩgongona-inĩ kĩu rĩ Ngai nĩ arĩiguaga. Koguo kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya wa kũhonia bũrũri, kĩna hinya rĩrĩa kwĩna ng'aragu, kwĩna mĩiyũro ya maĩ na mathĩna maingĩ, andũ morĩra kuo rĩ ĩmetĩkie na matikoe kĩgongona nĩ gĩakwa mũkĩoe nĩ kĩa Ngai, maingĩra kuo metĩkia rĩ Ngai nĩ arĩhonagia bũrũri. Koguo nĩ kĩgongona kĩna hinya mũnene mũno, yani kĩũndũ itangĩhota gũtarĩria, no reke mũthenya ũcio kinye we nĩ ũkona. Niĩ ndagĩkũnyita ũgeni ũke wĩnyitithanie na kĩgongona kĩu ũrĩa Ngai agagũteithia, ũrĩa ũkenda gũkĩnyitĩrĩra, ũrĩa ũkenda kwĩrutĩra igongona ũgĩe kĩrĩkanĩro na Ngai kana mwĩhĩtwa na Ngai. Ngai gwitũ nĩ tũkuaga mũno, gwitũ tũtirũgamaga ihiko-inĩ, gwitũ ndũngĩnyita mbia, gwitũ twendaga gũthiĩ nja, ũke ũnyite kĩgongona gĩaku ũrĩkanĩre na Ngai ũtanoka, ũkĩhoere wiki ng'ima ũrongorerie ũrĩa ũrenda, woka nakĩo kĩgongona-inĩ rĩ ũkera Ngai rĩu ũrĩa ndĩrakwĩrĩte nĩ ndarehe. Nyita rũthingo rĩkanĩra na Ngai, okorwo nĩ mĩrimũ ĩkũgiĩte rĩkanĩra na Ngai, tondũ niĩ
ndirahuthira protocol yakwa ni ndirahuthira mugambo wa Ngai uria waugire o ne ngera Ngai atiri Ngai no anjiririe andu aya aria magagwakira kigongona giki na kiari kamenyitithanie nakio Ngai ni ukamarathima ni wira ni gwaku Ngai tondu ni makite koguo mwi karibu muno nyitira kigongona na Ngai ni ugwika maundu mega muthenya wa Wednesday na Friday tuonekanaga o kou bypass ya Rwai ungienda gutuona tukoragwo stage etagwo Samata umite na Kamakis uikuruke kinya hare ya Roi rwa Nairobi ruhitukiire ugukinya Rwai uge wigo stage 2 etagwo Samata umite na Kagundo Road uguthi turathie na Thika Road uge wigo stage etagwo Samata ni ukuona kanitha wi hare ya mbere kanitha munene ya Wednesday na Friday ko ndakwira uguo ni tondu andu amwe maigane maratuthikiriria na ngona ta matuthikagiriria tondu waragia na mundu acoka gukuria wonekanaga atia na akwira ni akwirораgira koguo twega gutura tucokagira kaundu kau tondu ngicokerera andu igana rimwe tondu ni njaragia na andu makiria ona igana ri ugitaragiria mundu ri ni ukunoga koguo Wednesday Friday na mbere ungihuthira ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 no ngienda ku join kigongona kiu kia Born Again no kunjira nigetha kinyo gakorwo muthenya ucio wa mbere ri ukorwo memba wa kigongona kiri koyo mumba na ndio andu mamenye kigongona kiu ni kinene kinini ni kinene koguo no muiganira muringi we na wasiwasi turi kuhihinyana ni undu uria ndenda kwira andu ri ni makinye tene no na andu magakorwo magioka ithaini ria ati thainya thaithano magathomera nja hema-ini ona igwa ni kinene ni njui andu ni magoka na ni njui andu ria ndungatagira gitio kiria mahete na wendo ria manyendete naguo yo kwire tutitigetie ite nyingi mundu wa Ngai ta imagine tutigetie ite 10 10 tu we ungihota gutugurira kimwe kana igiri kana uge kirathimo kiu ri reke ndikioe giothe Ngai ni gukurathima na gwike maundu mega no wega ite 10 no kamurigo no kamurigo na tuthiete na njira nyingi muno na barothi haha ni gukwenda gukwira atiri na ningenaga tondu kando no ndu ni gukora maundu-ini maingi andu awendagiria mugunda ri na ndakena muno ni kuigwa gweta director Kahura muthuri ucio ni mwega muno na ngamutia muno ona kambuni yake ndure waigua inegene ona hanini akorwo he kindu arugamagirira ni taito niguo ga neyo DNA ni mundu wa bata muno ndimui na ngwiciria muthuri ucio ri ni andu aria enyihia matendete thogothogo no ni gwenda gukwira tu andu awendagiria migunda mundu okorwo ni araka atanambiriria gwaka ambe athi akore mundu wanaka naguo kana kuria atiriri ta njira tondu wakite nyumba nyingi ri mwaka uthiaga atia no athi ati tondu no wagura kaburoti uthi wiigirire gwaka ndakwira mathina uri ugatungana naguo na ino ntindomiriri ni undu ndiraku ino ni personal knowledge Ngai ni reke gwire ni sade ni ndaitire maithori kigongona-ini ni kuona mwaka wa kanitha ni tuthiete hathara ya 3.7 kanitha riku ino 3.7 na tungikanga mathabu uguo ri kinya haria riu tukinyite maundu maria mekikite mweri uyu ri ni 4 point something na ni wega kinya fundi ukamenyaga fundi uri uraka no na murihanaga nake ati ni na ngandikirira karingi ni na ndiathire gukora tungatirira maraka menye fundi agurukagira aria atagurukagira furo twambire tukiambura arikitie yarire 1.8 furori tukiambura kwambura ithe tibia na wana nyamu yo riu murambura naki tondu yarekanirie na no kwambura ikuire kokoshi guthukangia ndawa iria expire te kemsa irahuthira milioni magana maigana kokoshi thukangia guthukia ori mamenya furo ayo ri kumiaka ni mbeca kumiambura no mbeca ucoka kumiamba ringi no mbeca no menye hena indo cia thuka tondu yarekanirie rungu ri no uthi ukurumite o ta king'ang'i kuma mwisho kinya mathababu-ini na mundu ucio ndonire tari undu twamwitaria gituhenia muno ngietha andu magioka makimiambura
agĩũka akĩona akiuga nĩ ekũmĩthondeka rĩngĩ oro ũguo ndacokire koguo rĩ hana twahũthĩrĩte 1.8 rĩ rĩu twahũthĩrire 2 million na nĩ wewe nĩ mistake nene tondũ handũ hothe hana kona cotton ũgĩaka floor you have to be very careful mũno tondũ ũngĩaga gwĩkĩrwo nginya kĩratathi kĩrĩa nĩ ũgwati mũnene mũno rĩu ithuĩ tuthiĩte hathara ona mona rĩmwe nemago nĩ kwaria mũno ngakwĩra barothi ndirahota kinya gwĩtanĩra ũndũ wa kanitha kinya itĩ icio kanjĩra ĩhĩ ĩrandũ nĩ ruo njiguaga tondũ maũndũ mamwe nĩ tũngĩrĩgĩtie ta rĩu rĩ he mũndũ tũgũrĩire carpet mũndũ ũrĩa ekĩraga gypsum rĩ ekĩra gypsum rĩ na ndarĩgĩtie rĩ arathire na mbia cia carpet arathi na mbia cia matawa rĩu hau icio nĩ 300,000 rĩu ongerera harĩ 3.7 mona mũndũ wa thitima na kinya andũ a thitima nĩ magũrũkaga ndũnjũrie na ndũra wa site-inĩ ndũraga site-inĩ ona ndĩrarĩ kwathĩrĩka mũndũ wa Ngai favor atĩa anga nyũmba cia Ngai yakwa anga gũtirĩ mathĩna marĩa tũcemanagia namo na gũkũ Ngai atũiguĩre tha angĩkorwo we nĩ wendaga gũgaka ũtanamba gwaka ona ũkorwo bundi nĩ mũrũ wa nyũkwa mahanaine owe kwanza ndũkanaiga mũndũ wanyu akũrũgamĩrĩre tondũ nĩ ũkamũmena forever mũndũ wanyu kwanja mũtigĩkaranĩria nĩ wamũmena biũ nona angĩkorwo kinya tũgĩte kinya na bundi bishofu na no tũrahĩtania rĩ we tareke ngwĩre na no wega ũmenye mũthĩ mũtungatĩri nona site gũtirĩ mũndũ mũhonoku na andũ manyite ũguo site ona ũngĩtwara mũtungatĩri okutuweke nĩwe foreman he karoho gakoragwo site kana karĩa igwa na andũ mũndũ arekerwo nduthi na andũ arĩa angĩ nduthi nĩ kĩkoragwo site na mũndũ ũcio ona ararĩ mwega atĩ ona ararĩ mũrata waku mũmenanagĩra hau tondũ site nĩ kũrĩ marĩa maingĩ na ndiũ nĩ kĩgĩatũmire EACC kĩrehe list ya corruption ĩtanagweta site nĩragerio kũgweta hau rĩ ino site nĩ wĩtagwo kĩndũ ũkahũrĩrwo maita na ithatũ no kerwo mũndũ ũcio nowe wĩna kĩo gũtirĩ handũ hangĩ tũrakĩona ma wona mũndũ agĩaka rĩ mũteithĩrĩrie mwĩre hana tiga kũgera njĩra ĩyo na ũndũ ũrĩa bane we ũrakire wĩ gũkũ ũrĩa ũrakenja wa bũrũri acio nĩ thĩna ona gũkĩrĩ andũ mandũmaga nyũmba ciao itarĩ ndĩku by the way nginya mũndũ anjĩra ndĩmũtwarĩre bundi ngamwĩra wui ndũtige niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩ recommend ngĩakĩra Hiram rĩ ndambĩrĩrie charity programs ciakwa he mwanake ndakĩrĩ wĩtagwo Hiram na Isaac harĩa Kimbo ndiakĩrire engineer heane namba yake tũkĩhingũra nyũmba nĩ ũĩ engineer ũcio kũrĩa ndamũrutĩte mũtumia ũcio amũhe wĩra rĩngĩ akĩmũthũkĩria ciringi 200 rĩa mũico nderirwo engineer waku juja borithi Hiyo ndio message ndanyitire ya mwiso. Atumirwo ga mbeca milioni anga cigana 8. Mwendereri ukire ko Kenya mukiria kiirwo kigwa tangirira. Andu angai. Ni kabo ngigura buroti nyingi uri ungihota. Woka gwaka wacoka. Kana ndu kwenda pressure. Kana wambe urie aria manaka. Njagiririo kugera njira iriku. Ngereria. Ni mundu anjiraga ndimwethere fundi. Na ndiramenya meho. Ni ona wa kanitha. Fundi wa kanitha ndingĩkũhe tarĩ we mũthuri ndahete wĩra na no wa kanitha narĩ chairman wa thuri na ndĩraria mbere ya Ngai gwĩthige fundi nĩ marĩ roho matonyaga koma atindaga ikarĩte thikũ aigua nĩ ndakinya rĩ no nĩ akũigua ngari nyundoka mũthenya ũngĩ goka ngamũria atĩrĩrĩ ũndũ haha nĩ ndĩragũtigĩte ira rĩ na no horiri kai kurathi ate umefikiwa kanjira kumumura nyamu ino ri no ekirito ri ni nyumu muno ine na fatara uhuthire hinya muingi na ithu tutiahiriganirie nigetha uhuthire hinya ucio muingi ino mbiria ciothe twamurihire cia mweri mugima cia kumumura mathabahu athire nacio na thuru kumwira hatirathi wega ri no kanitha cenjirie wow ma nikio ndakwira no kanitha cenjirie nikio ndakwira site ndire murata ndire muru wa nyuko kana mwari wa nyukwa watwara mundu site umenye kindu kia mbere egutigura murata kana etho yaku tondu ni ndio ya andu acio makoragwo ni roho riku koragwo site
kai ndamuthaitha in fact ni ukurikana haria twakaga tukigata service provider wa mbere ati urahurira mundu ni umuhete wira ni uramuriha akwandire via maundumire via njuke okaruta thikũ cigana ona agecokithia na kuu ukamurika utari site ndire via ndumira niguo mekaga ndongai niguo mekaga wakati kuhuru aiko muthuri wa kanitha chairman wa thuri ni bundi na ni njugua ni makaga na wagakwĩtumĩra kinya ukona kuria araka no woka haha ri urenda guthondeka urata turenda kuruta wira tukimuriha mbia thutha kumwira mathabahu ino ndurathondeka wega ri na handu na koroga wega hagiro guikara uto niguo hacoretwo ri no guthia thire ndajirie ni athie ndamenyire after thikũ ithatu ndoria ri ngiro ati auga ni ndiramuthomera na ngai uria turamwa mathia thomeire mundu ucio ona riu uraga kumuthomera atia na riu ri gwakwa ri arenda na we nĩ waraka kai na no wega njĩre atungatĩri na ndĩmũhe mũkana acirika nĩega no nĩ wega before wĩrĩte andũ hei ũyũ wĩra ũmenye thĩna ũrĩa ũngĩgũkora na nĩkĩo ũraigua he makanitha maingĩ ũmũthĩ ũmagereire mathĩna maingĩ meragwo nĩ maigĩre andũ mbeca cia mĩgũnda tondũ mũtungatĩri e innocent oigire mũndũ ũyũ wakwa chairman wa kanitha nĩ endagia mĩgũnda mũgũrĩrei no mũtungatĩri ndamenyire ũcio no we onago chairman no ndamũĩ wega makanitha magĩkora hatĩka-inĩ ngwĩciria ka experience kau he kaũndũ karakũrutire suppose andũ aya ũramarikomendeire acirika aku mere makĩrwo nĩo ũcoka ũiguage thogothogo ta ĩyo ithe mũndũ ekuona ta wekire ũguo intention niĩ ndingĩtĩkĩra niĩ nona niĩ kinya kũrutithania biacara na mũndũ wa kanitha ndingĩenda nona gũkombana ndingĩenda niĩ kinya ingĩigua harĩa hena wĩra ũrandĩkanwo niĩ wĩ mũcirika ndingĩkwĩrĩra kana wonjĩre ndehere mũndũ mimi siwezi ndoire mũndũ ngĩmũtwara ma kwa gĩtonga kĩega mũno mũndũ mũnene mũno na mũndũ ndatwara rĩ atũrĩte na thĩna no ndakwĩra mama ndamũtwara maũndũ marĩa anjirie gwĩka na rĩtwa rĩakwa niĩ nĩ gũconoka ndaconokaga rĩu natiga mũthuri ũcio ahete gĩtĩo nona ungi ari na thina mutumia akĩigĩrwo wĩra nĩ kanitha aigĩrwo wĩra wa 40 nĩ kanitha rĩ ari hagĩoka hora rĩ agĩthama kanitha agĩthi na agĩthi koguo ona tungatĩri ndemere kũrutithania biacara na acirika tiga ona gũkombanĩra aha ngani kinya ndora maraingĩra online waingĩra gwa borothi wa thayũ kangora hau gakora namba yakwa hau na ngĩ Facebook yakwa kana YouTube yakwa ukahũrĩra thimũ kanjĩraga muhujia nĩ tũrarĩire na nĩ mũreka kinya maũndũ ma gĩconoko mũno kinya kũheaga mwana waku thimũ ahoyage atĩ mwana waku anjĩrage nĩ tũrarĩire no kana kau gakĩaria nĩ ũkũigua tha ũgakora nĩ watũma 1,000 andũ acio nĩ makoretwo marĩ aingĩ mũno ũguo mũndũ nĩ atige kũhũrĩra ndĩna mĩrigo ya kanitha nĩ nemire ndĩna family yakwa ndĩna maũndũ maingĩ mũno ona kĩrĩa wĩna kĩo gĩtiraigana na mũndũ ũcio ũcokaga kũmena wa kũmũtũmĩra rĩu rĩ he mũndũ rathamire he mũndũ ndatũraga ndĩhagĩra nyũmba kinya mũthĩ ona Ngai nĩ mũira na ngamũhe gĩa kũrĩa arakomire thibitarĩ aretio 10,000 ngana magana maigana no nĩ ndĩmũrĩhagĩra nyũmba na ndakiaga gũthiĩ tũmaũndũ twake kona kĩndũ ndĩmwĩra kinya rĩrĩa ũkona wĩra mwega na mbere ĩyo no arangĩ ona itakwanja kũmũrĩhĩra no aragĩteithĩkaga no imagine ũndũ ũcio kwaga kũrĩha thibitarĩ mbia icio anyanĩkire Facebook Ngai ũrĩa tũramuoyo kĩrĩndĩ gĩtirĩ mwĩki wega araugire atĩrĩrĩ ona andũ amwe matwĩraga nĩ maratũteithia na rĩu ndĩrakomete thibitarĩ nĩ niĩ ndĩrerĩhĩire bill ya thibitarĩ kanitha nĩ ĩraregire kũndĩhĩra Ngai ũrĩa tũramuoyo na ti kanitha ĩmũteithagia nĩ niĩ na family yakwa o mũico wa mweri ndĩhaga nyũmba 5,000 na o Sunday ndĩmũneaga 1,000 na gatagatĩ-inĩ hangĩgĩa ũndũ no ahũrĩre mama kanitha kana ahũrĩre tũmũteithagie na mũndũ ũyũ bado rĩ nĩ njiguaga nĩ ahũrĩire chairman wa kanitha ndagĩrĩirwo kũmenya ona chairman kũmũteithia through mũtungatĩri nĩwona
Mundu cio aracokire kwandika Facebook andi na mwaririe ngwerekere gitumite tunoge guteithania personally na no wega njugire haha tondu turarekiri kumenya ndio tuteithagia matire ngatho ndurenda mundu akuheo naki no mundu aracoka akaria kiundu karigo seriously do I even have to come and explain to people uria ndaguteithirie nituirite ngoro ni undu wa maundu macio anjere mundu tondu ndaguriha biru ya thibitari andikite uguo na ndirire PA wakwa mwire athi na mbere na andike hau hangi andikite gutirĩ ndu Ngai ni oĩ uguo njikite wacoka wathi kuga ati ndirarengire kwira kanitha ikurihire thibitari kanitha ni agukua mirigo ya koguo ithu atungatĩri twina thina munene muno nuno na baruthi tiga ni andu aya matunyitagirira tungiri na thina I know carpet ite iraguritwo ni mundu ri iraguritwo ni mundu pulpit ĩyo kagũrwo ni mundu matawa mau ni mundu uragurire ni mathi korwo ni kanitha iragurite mayo mathi uguo kanitha hau ni yathira tondu mutungatĩri ni urarire arire mbeca no riu ri iguritwo ni angi no ni maronire tondu nio marihaga riu Ngai witũ atuiguire tha gatonekanire ayo ratugurire carpet umenye hatiri ratugurire matawa na pulpit hatiri tugurire ngiri tondu ni ndiramenya ni nako na ngorora nako ona no wega mutungatĩri wĩre andu aya andu merute na kaundu kau tondu maundu maria maingi wagweta haha ngani ndimagereire nginya ndarigwo atiriri atutie twa mari kari hindi tondu reke ngwire nyokuringa handu twakaga na ngorete tugiaka hena andu akwa personal turamenanire ni undu wa handu hau personal level murata ona ngenda gukuria andu amwe ri na steam ya nene tondu reke ngwire arikiri kumenya thiini wa life ino in fact ni ndiramakire muno tondu ni uria ndiciragia hana by the way gwiciragio hana tiguo andu othe mahana na ni mistake nene gwiciria ati andu acio ngi kana arata aku niguo mahana uguo hana don't be over tukage na over expectations nyingi muno na arata aku ugiciria uguo hana niguo mahana no wikore thina-ini munene muno no uruzi arata ingi muno na andu aku hakuhe muno ni undu wa mawira mamwe turaruta nowadays kanitha ĩyo no ĩtũme ũte arata hakuhĩ ũramehokeire wĩra marathukia kana marora na mbia ciaku it is very unfortunate rĩu andũ manyite hau yatuiguire tha na mumenye ni kuritu na maundu ni maritu uguo muonaga ri na konge tugakiririria ni enjoy Ngai no atuiguire tha anyway Ngai ni mwihokeku riu andu makimenye ati uguo niguo ground ihana na uria mwario ground ni tofauti ndu meteki mamenye ground ni tofauti ari tatiga wone one mundu ndanateithia na ndona message ino ngiingira haha mundu andu mengoma aiga atiriri ukijua vile kuko unaweza ukakaa mbali na watu wengine aki nakwambia watu wengine na ni marafiki wako wachana na wao au ndio wanakukura haya na ndamucokeria no ndimwira the tiga mucene ndamwira tiga mucene ajira sawa tondu kuu kurari na thu ciakwa ikiraria ri na hau aramenyeire ndina andu marenda guthuku mahuthika guthukiria ritwa ri angiahurire hindi iyo kana hure mbica njire aya niyo maguthukagiria ri tondu riu umenye tondu turenda kuhingura kanitha kwina andu me handu marabanga uria mekuhura undu riku na mahake kanitha giko nabo matongoretio ni akurino nona ndona nginya ucio ni mukurino wandikite arariha makiaria uyu uranjikire maundu maya ri mathibitari ri ndimuteithagia na ni mukurino akurino matikorago ho nona no riu ri no ni akomandaga kuri hari hena atungatĩri mekumwoya hau mamwire uganda guteithagia uganda nari hambire ya thibitari no message cia iria anarihiro ri cirio koguo twina thina munene muno na ni ngejuga mundu ndakandehere mucene
wethi waigua kwanĩka kana ũrĩa ũkwenda kuga uga nĩ gũtirĩ irumi itarumĩtwo niĩ no niĩ ndikagũtungatĩra ndikĩũĩ ũhoro ũcio woka nĩkĩ tokorwo he mũndũ yaha barothi twateithia mũno mwĩmenyerere mũno. In fact kaũndũ gothe ũngĩkaigua twaria haha na tũtigũbangĩte gũkaria nĩ Ngai ũkwendaga tũkarie tondũ he mũndũ gegũteithia. Tau no ko he mũndũ wabangaga gwaka atarĩ gũkũ na nĩ amenya reke ambe pause no ngĩanjĩrĩte ndĩmũrũgamĩrĩre niĩ ndingĩenda reke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndĩratheka tondũ maũndũ marĩa ũragweta ndĩigua tarĩ niĩ ũratheca theca niĩ ndĩ tempted gwakĩra andũ and they know ona ngamera nĩ ngwambĩrĩria Jenga na Barothi mũtakira ngaigua roho wakwa nĩ ũrangania nĩkĩ no ngorwo ndĩ mwega mũno no andũ aya ngũiga saiti no matũme rĩtwa rĩakwa rĩthũke rĩmwe rĩega ndakire ndethikĩrĩria ndĩra mũtumia wakwa reke nyambe hoere ũndũ ũcio reke ngĩe na time hoere ũndũ ũcio thondekete nginya indo ciothe ciĩ tayari nginya roho noguo niĩ haha no ndethikĩrĩria rĩ kaigua roho wakwa nĩ ũrangani tondũ society ĩno ĩgĩte na ndũru na andũ mũndũ akuonaga he mũndũ kuonaga na ngari ĩyo yaku akona tarĩ ũrĩte mbeca ciake tarĩ wogiragia tonge koguo mũndũ ũcio ũngĩmũtwara kanyamũ-inĩ gaku kamwe no ahara koguo nĩ wega andũ makĩmenya nginya kanitha atĩrĩrĩ rĩu mũndũ agĩtwakĩra ũndũ no ko ndiagĩrĩirwo kuga ũguo ta mũtungatĩri no ndĩrakiugĩte korwo ndirĩ mũtungatĩri tũrĩandĩkaga agreement warĩkia rĩ ndaga gũkũrĩha mbia ciaku rĩ hau ngĩanda ũgacaina ũnjũrage na nĩ waga kũrĩkia rĩ ngũrage kotwe mũtungatĩri nĩgetha twathiĩ igoti-inĩ rĩ ndikoho maica nĩ hakonekana harĩ ũndũ twaiguithanĩirie we nĩ ũtekire atĩa ndakwĩra mama ndĩmũcokerere rĩngĩ na rĩngĩ na mũthikĩrĩrie video ĩno mũthikĩrĩrie onokorwo ndũbangĩte gwakana nĩ wagũra kĩ thikĩrĩria video ĩno nĩ ĩgagũteithia tondũ nĩ ũkarĩo nĩ mũtwe kana pressure yambate ũkuĩre site mathĩna marĩa makoragwo site rĩakwa-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo aba ũkorage andũ arĩa manaka magũtarĩria ti mũndũ wa thitima ti mũndũ wa maĩ tiki tarĩ ndĩranengerire andũ a Kenya Power au kanitha-inĩ na andũ nĩ agũrũki ndĩramera atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũingĩria 3 phase kanitha-inĩ nĩ tondũ wa backup ĩno ĩngĩũra rĩ ĩno single rĩ no tũhũthĩre rĩkũ maranjĩra atĩrĩrĩ gũtwara kinya hau rĩ reke tũthi twĩke quotation itũ tũkwĩre marathi mareka ciamani arathi harĩa rwai maretia 200,000 na mĩrongo igana 5 kuma rĩrĩa tũmaheire 200,000 ma 50 matirĩ mekĩrire ikĩngĩ cigana igĩrĩ magĩthiĩ na ũhoro ũgĩthira o mbia iria cirutĩtwo nĩ mũingĩ rĩ no cio ici niĩ ndĩramera macokie mbia rĩu macoketie 40,000 macoketie 40,000 na nĩ ũkaria ũrĩa ndĩramakorire naguo no nĩ atĩrĩrĩ ndĩamerĩa ciakwa itikũra na ndahingũra kanitha makorwo maticoketie aya ngũmathitanga kwĩ Ngai direct tondũ angĩkorwo nĩ maromeria gũtunya kanitha rĩ matunyĩte andũ aingĩ atĩ mũtungatĩri na nĩguo nyona ndwere meciria itũ mũnabii atĩ ndũgeragĩra mathĩna nĩ gũkira ngiraga rĩmwe no ũkĩhũra thimũ rĩ ũhũraga thimũ stress-inĩ ingĩ no ngakĩra Ngai atĩ thirĩrio rĩmwe gũtũmaga message ũkamĩrorera ũkaigua kana no ũkũroka nona haya ona mũtumia ũngĩ arathire ira nake arathire ararĩha taũni acokerio thitima mokire makĩrenga thitima makiuga ũthiĩ apply rĩngĩ tondũ ũrĩhaga na rĩtwa rĩa ũrĩa wakwendeirie gũkũ amera atĩrĩ gĩtigai kũrenga tondũ niĩ ndirakĩũĩ ũrĩa gũthiaga na anjĩrĩte nĩ arĩhĩte ndena thiĩ ndĩhe mũke rĩu mũ connect ũrĩa mũgĩkaga nĩgetha ĩrĩhe nani makiuga aca makĩrenga maratũtũma gũkũ taũni kambuni ĩno yao mbia cirathiĩ cirarĩho rĩthiti ciĩho kũrĩa power house kinya thaa ici
twina wiki igiri ni guthaitho marathaitho moke macoke thitima bururi to ruto maratuma ugie thina kwina nguruki aingi muno ni mundu uthiragiwa ni ruto kana ni Raila kana ni ki bururi uyu ni muthogothanu na ndamurire bururi uyu tuikara turi andu atukanire kai arotuiguira riu ronda batha bati ronda kegwire reverend kai mwathani au thikiririe nurate tu icio twaria tokorwo ni cio ngai gubangite twarie tondu wira wa ma nona maundu macio mothe watariria ni haria nemagwo ni guikara thi hajarie maundu ta macio nikio rona ngitheka no thekire tondu ni ngereirio mathina ta macio hau turari urapa ukapply thitima ugetio 2.5 kalikuwa tiriri he muda ndathire ngira ndari 2.5 kindora 2.5 cia ki na icio itigokinya so maundu macio mothe wa gweta hena andu me haha umuthio mararira maithori tu niguo magereire nya andu a Kenya Power ni mariritie andu tariu nona nie gwakwa muci ndathire haha rwai ngiapply thitima ngika maundu mothe riu ndigukuhena kwene na gikorwo maundu mothe mekria no tondu kwi andu mariaga nao ri nona ni ndekira ni kuri tu mundu tuthiuruka itura tuna tumai tukienjo tuna thitima ikingira amakamahurira eno imagine magikirithiria gikingi waya makigurithia ingi njeru na haha thutha wa hakwa ri hena gikingi no kugwithia thitima makinjira aca no nginya turute o hau ndirakwira haha ndi na haha ri kona ini gwakwa ri ena gikingi gia thitima ena gikingi riu makinjira no kinya yume haria turiganitie na muthigari gwakwa riu ni ndagurithio waya na yoka ya kingira kinya thiini nona after thiku ithatu na ngoma icio ngai aromona maceitani mau mokire makirenga waya ria ndagurithio njeru ri makirenga ngeikara wiki ngima itari thitima ngithie waya makuonithie hena wira munene toguo reciragia ndire thire tokeni ni ndihaga na boka marenga tondu ni mamenyerie kuria na mikora ya itura marenda gukuherithia nie ngimakora twina chairman thuru kunegena office iyo nigo metekeria gucokia ngimera tuonia ithire na ndaigo guona etago Njenga wa Kenya Power amenye kwi mikora mingi muno ngimera nyonia imahetia nyonia ini kitari hite no andu ni mwadesa makirenga waya njeru ngurite no ndudiari na mahetia ri magiriro maheria o marenga mandehera waya njeru riu waya wakwa nigetha ingire inyitanithitio ikoho na sellotape kiu ni kihoto ti kihoto ona Njenga wa Kenya Power ni amenye kwina mikora mingi muno ni ratuhinyiriria muno na gutugereria ruo-ini runene muno ngai arotuteithia riu ni nyonete maingi kai ngai akiri mwega riu ri tutio ndo toke tari thora njiguira ni ndakurora ni kwa itaragia waria on behalf ya andu ingi matuire makirite mariagirwo na thiini marigagwo me ku express frustrations ciao kuria mayitwo ni engineer makaiyo ni mabundi makaiyo ni andu wao makirite ugo mararigwo ni uina ndikwenda kwanira muno he handu ndatumire mundu witu wakaga wito gwetumenana na mundu na no anja wa bururi ni nginya ndie ndahiru nginya umuthi uyu mama wega wako na tareke nguire he handu he gukinya ni mwandu anjuria no nyone mundu ungithondekera maithe mwira waca no nyone nani ni gwechiraga no nyone mundu wa thitima ndire ona u tondu mama watigire mundu we mwega kwa muneana tu ureciria no mwega uria wa muwi agacoka agakureria akareria mundu uria niguo ugatigwo uconokete ukonekana gatoro ita murariaga nake ni mitharaberia ndanakuira ndiroigire ndigukuengi enough is enough na ndigetikira tha icio muthio ndingikurifaira mundu apana we tafuta wako nigetha akuherithia ri umenyage akuherithia wiyetheire ti gwetheire ndikwenda stress kai mwigo tukiaria ma ndeto ici tutie twaria na muthuri mbere ya ngai ona tutiwe ciauma kuni ni na niko makanda maka
tondu ndakwira maundu maya ni maundu andu mendaga kwaria no karigwo ni na ndingeciria munabii tawe no ngoro ngigera maundu mau no gerere mathina maria tugeragira ithui wa shirika ngai ndaugire atiriri ha ngai ndaragia maundu mothe ni kuri maundu ahithaga riu ri nikio bururi uthigithanite to hau niona mundu winja muhuragira thimu na mwe turi wendo nie mundu ndakananjire ndimwethere wakiri itu maka ino maka wakiri Kenya ni mikora aingi ao ni andu aria njui matunyithitie indo no akiri uria mwega ri aguciragira ena ngoro ya wendo na akahota tadu ya mundu ngi wakiri na sisters yake ri ithomaga kanitha gwakwa aninyona ni aciraga goguo na kona ni mwegega hi no ndatara andu aria ndanatwara kwe mawakiri angiri mageko maundu ri kinya uyu ngona onake tibwe Safia kia Safia kai ni voi mwana tia Safia tia na he mundu enda gwikirwo transfer ya Kajiado ri aretirio 300,000 na ni 35 alikuwa tirihiri kai ati tondu wenja wa bururi 300,000 na maundu mane tugubanga tuketumarire na niwe niki tondu wa mbere mundu uria oka guku ri okite na time nini muno guku wiki igiri kugo ni aramenyeka ndari guku ndo uria maundu mathiaga please andu itu aikuru ndu uria ureka to nginya wikire wina ku eterera nginya ugoka tu ni ugucaya ucaithio ni andu anyu ucaithio ni service providers ucaithio andu othe matihana mundu wana ndiru nake mwega ndugeciria andu othe mahana ta ucio ni ukarira na nina ndikwenda twaririe kindu kingi umuthi reverend unjitikiria uguo riu kingi ni tukaria hindi wengi tondu ugutumitwo ni Ngai warie ndeto icio uguo niguo Ngai ekwendaga warie by the way tondu akoro herua andu mararira umuthi tirwa gwetha mbia niguo aca andu mena mbia ni uria mbeca cia ihuthiritwo na haha ni wega njuge andu a mundu he my friend we ngucie UK twaragia nake akinjira atumeire mami wao na baba wao mbeca mamwethere mundu wa gwaka makirwo nyumba njega mehere kanyumba tigitege kahinyereriku baba wao na mami wao makimenya ni mbeca mekuhinda riria okire Kenya na riria atumagirwo nyumba atumirwo gabica gukahurwo gabica riria okire akiona kathunu karia matigire no ko mari na mamilioni maria atumite no ndege iria agicoka anjiria guku tina ihenya ngoka mahuruka rugano rwa heana ri tona ndi na ruhana ruri ni uria wekaga maundu tomwe gutumira aciari bia ri akinya Kenya ri ni ahurire airport ekeni komuri niguo ahuriirwo thimu ni aciari makimwira wokai ndukarakare ona kabocoke tondu mbia iria tumite nyumba iria twakaga ri ti yaku ni mbica twahuraga ya mundu ungi tukaguikiria na mbia iria twagucebagira ri hatiri onaki agwire thi hau Kenicom bahati njega ri nie ndari mundu wa mbere akinya nini ahurire ndi mundu wa mbere koguo agwire anyitite thimu ate na ninge koro nne twarikanire akinya Kenicom ri tondu town ri ahurire ndahura ri ikioyo ni andu mamunigicirie hau ngiro kohana no ngethi ndakoria rigicirie hau akomete tugikara mathata matatu mutwara thibitari riu hari aigwireire ri niguo twanjirie kwaria akinjira kohana mami anjikite no na kinya brother ciakwa itiranjiraga ni moi niguo ndimateithitie riu ni muhuko wakwa ni tiga ngiri 30 ndinacio muhuko mbia iria ciothe ndiratumite njui ati hena mwihoko na ni njakirwo nyumba cia gukomborithia ndiye gwika atia kuguo kwina thina munene muno na ndirateithia andu baruthi andu
no uge nĩ araika no nĩ kũrĩ ũthingu wa thĩna nĩ kũrĩ ũthingu wa thĩna ona kanitha rĩu cikĩanjĩtie gũthũka na niĩ ũkorwo gũka gwakwa nĩgetha ũteithagio thiĩ wethe kanitha ndakwĩra namba ĩrĩa nene ĩrathiĩ kanitha ĩrenda gũteithio tũthiaga kanitha tũnine mĩrigo ya kanitha teno ĩkuo nĩgetha kanitha wa mwathani wa mbarare rĩrĩa ũkagĩa na kĩhiko ũgĩe na kaũndũ ũrabatara kanitha ĩyo nĩ ĩkahota gwĩkĩra riri igongona rĩaku na wone support ya kanitha no ndũngĩũka kanitha gwakwa atĩ tondũ ndĩ prophet ona kĩengei ũcio ũraheana mũtu ndũngĩũkĩra ũthiĩ atĩ nĩgetha ũheagwo mũtu atĩ wathiĩ tu nĩgetha ũheagwo atĩ nĩgetha ũheagwo mũtu no kinya mbere ona nĩ ameraga university nĩ ngũririkana kĩengei nĩ ameraga wega angĩkorwo biũ hau thĩ ũikaire nĩ ũĩ ndwagĩte mũtu ndũgagĩre mũtu reke ũrĩa ũramenya biũ arathiĩ kũrarĩra agĩre mũtu na hatiagaga mũndũ ũrathiĩ kũgĩra of course akĩna tondũ mũndũ ũyũ ndokĩte kanitha okĩte kanitha nĩgetha ateithio nona akarigĩrĩria mũndũ ũngĩ uma na thĩna ateithie niĩ nĩ rũgamĩte na andũ aingĩ mũno ona andũ aingĩ tũteithĩtie rĩu ndonire mwanake ũngĩ biũ oima na kũu okanjĩra atĩrĩrĩ na nĩ kũrĩa arehirwo nĩ mwanake ũngĩ mũthuri ũngĩ wa kanitha anjĩra reverendi teithia mwanake ũyũ nĩ ainaga wega mũno ndakae kũra niĩ rĩ tondũ nĩ toro arakĩhetwo rĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ o wiki rĩ we woka Sunday nĩ ndĩkũheaga ngiri we ũkamenya ũrĩa ũgwĩbanga kamũiria ũmenye kaũndũ karĩa ũngĩ after wiki ithatũ rĩ mũthuri ũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwanake aranjĩria anaruta wĩra wa mĩtura arĩ mũkũrinũ na mĩtwe na wĩra ũcio nĩ aũĩ mũno mwanake ndakĩanjia gũka kanitha harĩa nderĩirwo rĩ ngĩmwĩra thiĩ ũmwĩre ane wiki igĩrĩ niĩ ngĩthondekithia njiko itamwĩrĩte tondũ kũrĩa ĩtigwo cuma iragĩcinagĩrĩrwo cia ndirica na ngiriru cia rũthingo ngĩra mabundi mau mathondeke njiko ĩno nene na tũnini kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩka no nĩ irĩkĩte agĩtiga gũka kanitha kumbe athiĩ kũigwo nĩ mũndũ mũkũrũ na nĩ arona kinya mbara cirĩ iria andũ acio marahũrwo mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra na nĩ mwanake wa mĩaka 21 mwanake ũcio rĩu rĩ atecetwo rĩu aratũmanaga mũthenya ũngĩ ona nĩ ira atĩ njarĩrio na nĩ atiga kanitha na nĩ ndĩramũteithagia athiĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩmũteithia athiĩ kũhũthĩrwo wathiĩ mwanake wa mĩaka 21 wathiĩ waigwo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 40 kinya anake mena gathĩna na niĩ ndaigĩte nĩguo mũnyitĩrĩra tondũ no he kĩheo gĩũkaga ũkona mũndũ ũyũ rĩ ti kwĩyugithia reke tũmũteithie no nĩ gwenda kuga atĩrĩrĩ ona tukiugaga bũrũri nĩ mũritũ rĩ ona ithuĩ nĩ tũratũma bũrũri ũritũ tondũ rĩrĩa watunya mũndũ kĩndũ gĩake ta rĩu he mũndũ nĩ kũririkana he mũndũ wakwĩrire ndamũrĩhĩra ndege wamũririkana aumaga kũ aimĩte Saudi nĩ Kataro Dubai anga Qatar I don't know he karĩtwa keho ti Dubai mũndũ ũcio ndikane Bahrain I don't know ora kũrĩtwo mũndũ ũcio ararĩ na andũ ao mũndũ ũcio aratũmagĩra mbia andũ ao no rĩrĩa kũrĩa kũraritũhire na arakorwo hatĩka-inĩ na ũndũ angĩona ũgwati o wothe andũ ao maramũhoreria thimũ maramũhenia ni ũguo ndarĩhĩire mũtumia ũcio ndege Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo niĩ ndinamwona kũmwona ũguo ni aheire rũgano akĩnjĩra reverend tũtirĩ twaranĩria no niĩ nĩ ndaiguithĩka ndoka harĩ we rĩ manowe ũngĩndeithia ngĩmwĩra njĩra akĩhe rũgano na akĩnjĩra wiki ĩno ĩngĩthira ma ndĩ gũkũ nĩ ũgwati ũrĩa ingĩtũngana naguo nĩ mũnene akĩnjĩra niĩ rĩ ndĩna taitũ ciakwa nĩ ngũrĩte tũburoti na njigĩirwo nĩ barũthi ona wenda gwĩtĩkia rĩ thiĩ ũmũrie ona kaba tũkaigĩra nawe ngĩmwĩra niĩ rĩ ona tũthiĩ kwaria ũhoro wa taitũ ũrenda atĩa akĩnjĩra niĩ njarĩtie na andũ aitũ arĩa ndanateithia mahoreirie thimũ niĩ ndĩrenda gũcoka Kenya na ndĩrerirwo ndagũkorwo njokete wiki ĩno ĩgĩthira
Niakinjirite mathina maria egukorana na gwiciria ni agutaririe mamwe tuthire kugwetera ha nie ndanyitire mbia ngimuria undu nie ri ndikiri ndari ha ndege ndiwe wethaga iriku kana iriku ri wina mundu owi maundu macio akenyitithana nake tukiaria turi atatu nie tukiaria ngimuikiria mbia ciothe cia ndege ni mbia cigana ngijia kiriro ndege twari ha ndege after thiko igiri ithatu ri niacokire agioka no katondu ena thina ri ni atigirire guka kuri ni na tugicoka tugicemania nake na to ni ndamuona ri niwe wanjetiria akinjara reva Maina we mwega nie ni njeta ngania na ni warihire ndege nie ngikena ni undu wa mundu ndateithirie ona okoroka ndokire direct ona neri mundu wanjirire uhoro wa ma na agiteithika na ndanakwira bururi wogeni nona so mania ni kinjira ndureke ngire taitu ciakwa unengere oikara ngimwira aca weri ngai agakurathima ri ni ukarehe mbia iriku karehe mbia icio aikinjira aca maundu maria njitikitwo ni andu aitu wa mbere ndi na thutha kana mbere ona gwa guikara ndiraikara na thina na nikio itari ndiro tondu ndari gundoka kuri we ri gukuongerera murigo ungi anjira nie ndathire gwe barothi na ndiroya taitu ndinacio nigurika akiona ndakorire muiritu no ni ahurire thimu yakuhurire no yarathiururukire nacio arathiana nacio cie bangi aroka bypass kwi Wednesday iriga agikora ndiriku augire unengerere barendi taitu ici ciakwa aganjirite ndigatire ngigia umwire ni ngacigira riria ngagio no huruko nyone handu ingikara na ngena thayo tondu ciana ciakwa iraikara kwene na ni toro ndiraheo na no nyinga tondu gika o yothe ndirarigwo gwika atia mwathani korwo ndina hinya ri no ndimukomborere kinya nyumba na hindi yo reke ngwire ngai ni ndacemania na andu ao The Mark Hotel tutonanite na madam uyu majira atiriri tondu ndakiriha ndege ni akimerire ni arihika ajire hi reverend ni tukwirораgira na ni tukwendete muno kinya muthuri cio akaruga makarugama kanjira ni turagucokeria ngatho tondu mutumia uria urarihire ndege ni witu nona hau niho ndamenyeire yokire na ndamenya ndiahurire thimu no ngai agika connection yake tugicemania na andu aria maranjira uguo ri ni andu mena hinya mangihota kurihira mundu uriku mundu ucio ni tukirihitio na ndege ri na ni makire muri ona kwira muhunjia gacai kau uranyua ni nguriha no ni ndaruta 20,000 ndarihira mundu wa ndege we no ngatho cia kanua tu uri mundu ngiuga ati mbia icio ri nditugucokia ni twendete muno kugu bururi uyu ri kwina thina umwe munene muno uria tutoi uguthira atia na andu matigeciria ati twathurana ri mathina maya tukiturithanagio andu makiriraga ri ati thina ni guthira wakora thina ati president thina ni ithue thina ti president thina ni ithue he ndandikite ndiga atiriri utwika mundu mwega tu hindi uratumira andu anyu mbeca no uthukaga hindi yo tai no hotu wa kumatumira mbeca icio ringi na sengio ndiramituma muno andu aria me murimu makoragwo mariega hindi ya maratuma mbeca no ugeikio deportation to gutire mundu wanyu wamenya waya gutuma mbeca mugatiga ngania ni eteire riu ndatumagira mbeca ona kando na family kinya tungatiri mutumira mbia muko muri ririo kahara ucio heaga gicunji ucio heaga indo ciaku riria kamenya ni wahara no agakublock mutikona na ringi na jo njuga mundu ri ni ethe muthinjiri ngai uri uri ikaraga nake utegutanga urathi na gukurathi gira muthinjiri ngai umwe ngai ndangeigwa ni tondu wa kuhoera muno na muthinjiri ngai ucio uri mwira maundu maku ari kuhoyagira gwi thina na gutari taru ni andu na methimu-ini ino ri aria manduite muthinjiri ngai ri mundu ucio angihura thimu na mugeni ahure ri nyambaga kuoya mundu uyu nduite muthinjiri ngai tondu uyu ni andiire na agitwa itwa ria guikara nani
ono nä kå rä ngä twaririe rä a mbere twä na mä aka ä rä tatå tå twari no nä å ndä må thä njä ri Ngai nä ndä mwaragä ria nä ndä må heaga kiugo gä a kå må mä rä ria nä ndä må tå magä ra ihoya na rä ngä ona ndagå tå ma rä o Thursday rä nä ndoire må thenya å cio nä ndawamå rire nä wakwa wa kå hoyagä ra andå arä a Ngai atå mä te nduä ke må thä njä ri Ngai wao tondå nä manduire he thikå iria nyamå rä te harä wiki kå mahoyagä ra nona kuni mundu okuria ari na ni unduite muthinjiri Ngai ngoragwo nyandikite mundu mathina make ibuku-ini koguo thiaga ngari arahare ngahoera maundu macio koguo tugithii kurikia ni wega twendane tutiane tutio gitumi gia twaria ndeto ici ni nyuma na kiugo na maundu maingi muno no uguo niguo Ngai ekwendaga ngirikia ndimwire atiriri itikirai muthenya ucio mugoka mweri 27 September ni mweri uyu ungi tutire na ihinda we ukuhota gutugurira carpet we ukuhota gutugurira ite icio ni muigwa carpet bia nindie pulpit bia nindie ite icio 10 kinya kugura icio 10 no thina budget ya kanitha twinayo haria ni turabatara sound ndamuthaitha anejua mwenye no gukario na tito irio ni irio ndugathake handu he kuingira andu 2000 tondu ndirona uguo undu ucio no uhoteteke nä gå kaingä ha nä gågakorwo na andå aingä må no tondå kinya nja tå gakorwo na hemani må no koguo mwä tä kä rä tu andå Ngai manie ndamå thaitha ruo rå rä a ndä ragerera na thä na å rä a ndä ragerera nä må ritå må no må no må no onawe wanatå ma kä ndå gä aku mama å korwo wä na å hoti å ngä å ngä hota gå tå support niä ndä må ritå hä re na ti mwena wa å tungata ndä sawa ti må ciä wakura ti må ciä wakwa mani nyumba ya ona ti kuo ikaraga Ngai ni nyumba ya Ngai yota serikali yake makino kandi na ndiumagira murango wa thutha nyinukite mani nyumba ya Ngai nukuru kwina ihinda ndanakorwo na ihinda iritu ni riri uguru ni ndanaigua pressure ni ndikuigua njiguaga pressure ndigia ndakirito ni nyina muthoni we uguo rathi wina pressure ndamura pressure yukaga ate mundu aiguaga ate ajira ndakorora ndirona ta wina he ndirona we homa ya gutindika nginya ngaigua no homa we ona andu marakirigagwo ni ndwa haya muno nginya tondu riu ri no menya mwiri wa mbago tuika week mundu ndamenya by the ni areciria ni njui ruo ria ndira bakoro kiremwo ni kuria immunity gacoka thi na tondu wi ndungata ya Ngai no ureyumia niguo Ngai atuiguire tha ni ndiragerera maundu maritu mwena wa tungata ndi sawa to ni ndaigira gutungata kana thima hoya ta wiki ino ingi ni ndirathima hoya thiko ithatu no mwena-ini uyu wa utungata gwaka kigongona giki ndaigua ni kuritu muno ndamuthaitha ona we wakite kana ugatuteithiriria ringi ndukanoge yo tore watuteithiriria na Ngai ni akurathimite ona ungota kuga carpet iyo ni ukumigura wika ni 200 to ni yagithimitwo tuteithiririe Ngai wa mwe murathime ningi gutire kindu kiega na honest to guhatariria tugiaka kanitha wa ndungata ya Ngai Reverend Kevans ri na hinda hakinyaga akanjira atiriri nda muri mone menda makwira ugure TV ri makona i hau na kondu kumigura ukomere turonire tucioe twambe tuiganithie cia dirisha tondu he mundu gutura rigitwo kai twagura TV gwathire atia riu no noguo watariria nginya carpet yo naki he mundu ngiarigwa ngitiri ndagurie nyamu kayathire ku kugu ni wega gutariria ni gucoka njonoka ngari nguga atia ndiona maundu ma ni maingihire muno reke njarie kaba kwaria tondu riri andu mahota gwiciria munabii gutire mathina ungi ono giaka na mathina maria kai andu aria maragwakira kari immune gukira aria matwakagira ya the same people ni the same na mathina maria kwanja we marakugereria muno moe bebia kwa reke ngwire kuikaine munabii bia iria akoragwo na munabii Reverend ini mutigwe maundu ngeragira ni uratiga ni andu aria atatu anaguo manyitagirira bakaiga ndungata ya Ngai ni urugamaga nani akagutumira gicunjiri kana ngwira ikira ngari maguta haha rehera ciana cukuru ni kuri mathina tugeragira na ndi no werire andu ati munabii amenyekana akoragwo na mbia na mundu gwitori gathe wagacegwo ni atumire anga maundu mago mathuke muno tondu ria ndatwarire ndumiriri ingikinya kuri we andu moene ndatongire no nie ndiatwarire ndumiriri ya mbia tondu gutikire mbia nie ndaheo gutire mbia nie ndaheo koguo ri gathe wagacegwo umenye we watumire andu mone ta ndigitonga muno ndigukinya hari we ukandehagira kindu nigetha moka ngona gia gukima
Ebi toro turathima na twike wega. Ndake no nesuyo ugo twamika. Ona ndaigua ngoro yakwa iganira tondu waria nginya kira itangihota kwaria. Roho wa Ngai ni aruta wira. Niguo kuona ngitheka. Nikumenya mama tuturana ironda utangihota guciaria. Ni ukuru no witikirio warie no warie. No riu weka tondu wari president andu aingi muno. Ona nijo ni ukuona message nyingi muno. Andu magikwira mutungatiri ko kiarithia kiria ndiragerera right now. Tondu he mundu na haha reke njuge. Hena murata wakwa mendeirio ni murata ongi ndikuga ni murata wakwa ucio ni ndimuonaga makienderio na guku Gikuyu makienderio swampu-ini haria Ondiri murata ucio tondu nyumba yake ni aramerinovatire ringi irahana wega ndirathire ku nyumba ciothe ihana kuguma na ni project cia kugwa nyumba makiri mabangalo cihana kuguma tondu nathi kwina mai tondu muthingi ndwekirirwo mendeirio mai-ini Ngai magicuka tondu mendeirio na magiakirwo o mai-ini o macio koguo nyumba icio ri iraikara igacoka ikaguma koguo ikara igicokagiriria rangi mareke kwira ndirathira mutigukirwarira ndiraigua ruo madam ucio arahuthirie more than 3 million ige riu ndigwo kigwata 3-4 million ndamenya riu ihana otoria na nijo ni egwo text ni egukwira araspendire more than 3 million gucokereria nyumba yo kumiheriri reke Kai it is very unfortunate tondu ndirathire nginya kundu kou na ndiraigua tha nyingi muno tondu nginya nyeki yaku ndingihota gwitiria tondu mai macio ni maingi ni nyeki he nyeki tenda mai maingi riu gutingihana green biu tondu mai macio mari ona the ni maingi andu ara mekaga uguo Ngai aromuona na tondu ni twarikia na Ngai ekwendete tuge uguo uguo ndakwira namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ogetu supportie kurehe Wilson Muthondu Ilungu na nitugukena muno na tondu barothi wa maundu mau twaria ri reke matongere ndaika cia kuhoya tuhoere andu aya Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe nitugugutia nitugukwambararia baba thengiu mwathani we ithe witu ugaga ati njira iria iririga we ni urituonia uria iratwigera baba na riu mwathani ithe witu ni kuri maundu marari kiriga ngoro-ini yakwa ona kuri barothi na mwathani tutie twaria maundu macio nowe ni wanyita ngoro citu watuonia na no ndu wa roho mutheru ati njira iria tukugera thengiu ni tondu oguo wahuthira tondu kiria gitura kimugiaga na karemo gutariria andu baba ni wahuthira mwathani ta ndungata yaku na twaria maundu macio Jehova Ngai ningiguthaitha mani maundu mamwe maria manatuma Ngai ithe witu urakarire bururi urakarire family ona itura ni tondu andu ni matinahanĩtie ngoro muciari agatihia mwana agatihia muciari ona acirika magatihia mutungatiri nake mutungatiri agatihia acirika muthamaki agatihia wa Kenya na wa Kenya magatihia muthamaki mwathani ndaguthaitha tuiguire tha tu baba ni tondu bururi uyu ni utwikite kiriga mwathani kaundu gothe mundu areka gutiri kaundu mundu areka gagakinyanira ni tondu aria mohigiriire no muhaka no mahekinya handu makuhingice mwathani ni ngereire ruo giaka kigongona mwathani ni mafundi a mahiga angi ni athitima angi mwathani ni amai mwathani mana tuhingisa tondu niwe ithe witu mohigireire undu-ini ucio no ni mariganagirwo nio mahete kiheo kiu baba mwathani werire Sulaimani ati riria akariganirwo ati we niwe muhete uthamaki ni ukehera uthamaki-ini wake ona wehere thiini wa nyumba yake no angigetikira guikara akimenyaga niwe umuhete nekage uria wendete ni ugatuma ehande andu ani mariganagirwo nio tumite mamenye gwaka ugatuma magie na ndigiri icio mwathani mageto ma engineer no ni matwikaga maundu meruo Jehova ona barothi uguo atariria no agereire maundu meruo mwathani ari othe matihetio miako-ini magatunyo indo ciao ona angi magakirwo nyumba uru ikaiganagio kinya na thimiti ikaria mbia nyingi na korwo mundu ucio ni endire gwika undu ucio wagiriire ndingihuthikire mwathani twaguthaitha tu ruo ruria ruothe turagerera na aria othe makiirwo na njira iria itagereire mwathani horeria ngoro citu na waria matakite mwathani merekeire gwaka mwathani ndukanareke magerere ruo taru mwathani ukamahe andu a roho wao na waria makaga mwathani ri kwa gukorwo kuri andu makaga wega no matioikaine mwathani
tunyitithanagie na andu a roho ithe witu Jehova nigetha maundu maria tugwika tugeka ithe witu na makagacira ngoro citu igakena ni uru kurikia kigongona ngoro ina ruo baba tuthiite hathara ya milioni 4 mwathani Jehova Ngai angi mararikia mathiite hathara ya mbia ta icio baruthi auga mutumia ucio athiite hathara ya milioni 3 mwathani ni twaguthaitha ni kuri angi mariraga uguo tutamoi kimateithie na hamwe na uguo baba no tugage muthamaki ni orituhitie bururi no kungiona ithuĩ ni tutumite bururi orituhe ni maundu maria tureka Ngai ukarakara wi iguru mwathani kihonia bururi honia ngoro ya muthamaki na wa Kenya othe ni tondu we wi Ngai mwega ona reme mabururi mananja magereire ruo-ini mwathani uromateithia no maiguire tha no meke maundu mega mwathani muthenya wa mweri 27 wa kenda ari othe makenyitithania na kigongona giaku mwathani na moke makuririre na magiekiriko nawe na manyite igongona riao ria kurikanira nawe mwathani ukaigwa muthenya ucio no twetereire tondu tui kwina uhotani hamwe na maraitana kwira we no ukumahingia tondu wi muthinjiri munene na ni thiini wa ritwa ria ithe Ngai ria Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twetikia amen amen. Thank you so much mureri wa Barothi wa Thayo TV. Thank you tuma na Reverend Maina wa OTC kana Prophet Maina wa OTC. Ngatho nyingi muno niwe wathikiririe tabarira ya muthenya wa umuthi. Tabarira ya muthenya wa umuthi is an eye opener. Ndindo na Reverend ye murakaru ne frustrated ni maria agereirio na ne juyo na no mogereirio no Ngai ni areka tumarie we urabanga gwaka bawikare the we urie ukwenda gwakirwo wina kowe kana ukwenda gwaka woka. In fact ingiguthaitha kaba ugure buroti nyingi ugoka guciendia hote gwaka gukira gwaka urie thina gutiri kindu kiuru tonyita wone pressure weja wapo ona kabe nyingi kunyitire guku ukira wiyo tari hakuhe. It is very unfortunate. God bless you so much. Ni gucagura gutwirorera. Thank you niwe go subscribe. Make sure no subscribe butoimete guku na nigetha tabarira ici tigakuhetukage. Tabarira ino ni insightful, ni kindu giguguteithia muno makiria na gigukuhingura meciria na gigugutwara handu hanene muno makiria. Tabarira ni kurugamiriro ni Express Terrazzo Center. We ureciria gwaka, we uraka, we urarikia gwaka na ni gufatara wikirirwo Terrazzo. Aria na Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimu ni 0798 333 000 0798 333 000. Ningĩ no umacerere harĩ Eastern Bypass area ya Kamakis handu hegwitwo Karuguru ni gukora nduka yao nene ngetheire barabara araniria nao makurutire wira mendagia material ni magwikira installation Mshukuru mwega. Nikukuhete horo wigie safe box na bayandi mweri okuhura ni 0798008008. Aikoro ni gufatara safe box na no wega gukuririkania ati ona we urenda kuigithia na buroti nigukwirite horo wa buroti 16 iria iri haria matu iria ngurire ndagika 10 kuma matu town exactly 10 minutes na shikomeire rami haria matu Kivadini bypass ikomeire rami radio ni Golden Dream Lands and Properties Limited director Kahura na turedia girimagana mana cash uri hena mweri kana girimagana mana ma 50 uri hena mieri 3 deposit ya girigana rimwe title ona no woni tugikuonia tu live na no gagukwira cie tayari na ni inclusive thino wa thogoro ucio buroti cio 13 ndrenda he andu igano na aria maratwirorera na girisho magana mana 50 kogwe korwo wi hau na niwenda kugura matu na wendaga kindu kira mine. This is your high time kuhota kwaraniria na ithuĩ. Namba yakwa ni 0798008008. Namba ya Kahura ni 0727004455. Araniria nake wigwatire handu hau. God bless you so much. Bye bye. Make sure no subscribe button hera. Bye bye. Kahura we mwega? Ndi mwega muno. Yes. Ndono nyitete thaitoi. No cici. Na ni irani convince no nginya ni cia kundu guku. Ni cia kundu guku? Yes. Na riu ndona ni wega tukorwo barai. Yo ni matatu. Yo ni matatu. Neno sako. Ko ni kuwa guku. Kuwa guku. Utiriwe yumite ku. Ndo kiumite ithia imama tu kana no neno nginya town. Nairobi. Kuna ko yumite Thika kana Nairobi. Kana Nairobi. Kana matu. Yathie Masinga. Yes. Na riu twi bara ya rambi. Riu taito ici ni cia guku. Taito ni cia mugunda-ini uyu na ni wakena mugunda uyu ngina turagia ka gate na ha twi thiini wa Kivandini Masinga bypass barabara ino. Ino niyo Kivandini Masinga bypass. Naguo mugunda uyu ri tiga riu gukuhiriria ukomeire rami guku niguo kwiyaragania uyu niguo kwiyaragania bara-ini riu niguo uyu ni mugunda mwega muno tutinitie icunji cia 50/100 na turawendia mbeca nini muno na riu kuma haha utana behembeire guthie matu town ni ta ndagika cigana ndongania ndagika 10 mundu wa Ngai
ndagika 10 na no kinya thie ngari matu aca ha hena mukao wa Tree Travelers Resorts haya wa kindu ta 3 star uguo 3 star hotel actually Tree Travelers Resort ni mugunda sorry ni mukawa wa 3 star mukawa mwega muno okay tieto guo wena ginya swimming pool haya koguo wona woka ri ndirabata gutinda ukiuga ati ndira guthi gutubira kana o hau koguo no njuke na nguo ngioka site visit ni njuke na nguo twarikie ngatubire ni wega biu koguo turie kuo tutubire mundu kenda kurano arari ni kwena ginya gukoma ai thuru ina nayo ni gate ya higa ni uturaka mundu tuhota gukorwo tukitigirira ati ni twawiriga wothe na nigetha mwiroreri hari ari ndakorwo na wasi atiriri hihi hau ndirathie hahota gwakorwo ningi ngore kindu kiu gitiriho hihi hau ndirathie kahota gwakorwo ningi ciakwa ndigikore ningi ni ciathire kana gwathire nikio turamakira gate ino ati na wiga ici ni taito ndiri cia guku ici o buroti tiga ki o buroti na taito yaguo o buroti na taito yaguo o buroti na taito yaguo o buroti oguo na ni freehold freehold kuga atiriri ati gutire rate urire hagira na no wake kioro ona he mundu wakite kioro hare mundu wa ngai na to uguo tu ino thitima ino thitima tamoni thitima kire wa thitima ni wao ko thitima na rami arabu wingire gwitu riu ri ndio namba yako ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 iyo ni ukuhurira unyite Joy ungioka inbox ni guikiria mafu na warie na director then wa namba ya 0727 00 4455 0727 00 4455 iyo ginya WhatsApp enayo wona wanjariria ri ni nigugutumira mapu ona nie na ndige ndakwari ona wenda gucagurire ri no meru ithe twakamenya mugundo wothe ukihana bata ni umenya kahutĩtie rami mkega muno niguo cio yes na twakwira mugundo ni kioro mugundo ni kioro ugikuna kioro menya ni freehold kama ni freehold ni na twaria kabisa waletia walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.